Rucini rwa muthi ari Jumatatu ya mweri 21 mweri wa 11 mwaka wa 2022 ni gukiire na gwathereruka na gwigukia tugaga gutire ngwarere bico kana gwigukia ni kwarama. Karibu sana niga tugitwarane nawe kuma riu ginya ciihande wega thaa 3 ya rucini. Jitagwo PM wa bari ya Wamera. Karibu sana. Negaba. Yes. Letwa Mera ari. Kana letwa Mera ari. Mera ari gite ko. Ndirigwa gite. Irio giatwira. Wetagwo uguo ndiki. Rigwiciria atiri ura gwikari ukunja tha ujikarie thi handu. Twarikia na ti handu uguo we. Handu hena kaundu karagithie na mbere. Ndigetha ngigutaririe ndeto ira njira njega. Niguo. Indi. Nega muno makiri. Ngatho cia mwanya muno makiria ucio ne muthuri wetu reko tugitirithania nake thabari kuma muthenya wa umuthi yari kiuma ngoine na maundu ni mega muno makiretwo ko tukuharirie tugunda gukuwa tukiambiria tafarira muthenya wa umuthi wa tariki 21 mwaka naguo no wa 2022 mweri ni wa 11 na riu tugetirio matuku manini ndirakiona ni thiku kenda tuigire mweri wa Mabura. Maundu ni mega muno makiria wendi wiharirie atia muthenya wa umuthi turakuhe kanya gukorwo kiarahura andu eri utwire ii uratwamukira wi mwana uriku andu eri wa gukorwo kiarahura rucini rwa umuthi kwira namba itu ya gifugo 71973 watuma ndomiri kuria kwa WhatsApp na kukuria kwa Facebook na TVKE mutabu itu wa Twitter @wega.tv na ndomiri cia nyisho thene tuko tugicimurika na gugicirora nigetha ugikorwo ugikeigua ona we yukitio na njira iria kiagirie muno makiria no na kuri uguo naga tuko tukihutia ginya maundu maria makihanikite na muno makiria muthenya wa ira na maria megukoma ikihanika muthenya wa umuthi tugucorera mbica ya maundu uria megukoro magigikarite na muno makiria thutha ucio tuko tukimuramura ngatheti na kumurika maria makiri ngatheti ni citu rucini rwa umuthi. Maundu ni mega muno makiria. Maundu ni mega. Wena wendete kagi? Kejiwe nitikendi ino ni thiana timu iria irahota na indi ndakimenya kuma muthenya wa ira riu ciana cia tumia ni iragwire kiharo na iranjia kwigarika na mwe ira turakihingũrirwo ni the host maretwo Qatar no marahingũrire uru marakarangirwo tagatheri kanjwa na ugurugo marakiambiririe mararumio bao ici eja beretwo Valencia rama igereire ya Ecuador nacira ndagwetarĩtwo riu wega githogo na kĩo muno marikirwo igĩrĩ kibugu na riu ni hakwa no njuge ni maranjirie na kuguruka gutari kwega njigua ati mundu he undu irago ati no kera na kuguru kuria kuo ngakiona katawa kamara kihingurire na kuguru kuria gutakiri kuo niguo ko uhuthagira kuo rio oyo kira na kuo mutho ko yo kuo mutho ri oyo kira na kuo rio maundu magiti ecege mnege niguo thori ciaria munathi niguo cikiugaga no tukiuga matigagikue ngoro tondu rugendo no ruraihu ruo rugendo ni no meridim no mecokererie ini ni tukuona uria megwika mbetikaini cikurumirira muthenya wa umuthi ri ndi timu ya Africa oranyito twina Senegal twina Morocco twina Ghana gatagati kaingi twina timu ithano we oranyita mbaru iriku kejuge tite karathi gathurima nyamu icio na mabũrũri macio wega timu icio no tukire ni gwikara thi menye maundu uria maraikara no ni ndiendaga handu ndiragwa iria yari ni hau tugwetera tumenye ka Senegal ni mekuhota umuthi meko magitika kiharo-ini na bũrũri wa Netherlands no manene akiumirire tugwetera tumenye uria maundu megũikara na Netherlands jigua ni kuo ICC ikoragwo Netherlands kule Uholanzi ni tugukiona uria magwitindikana ithie twihanigira tugikorwo tugikimenyithia mwiroreri uria maundu magukorwo maikarite niguo uguo niguo maundu magikarite macio nimo maragitrend muno o hamwe na riri horo wega mainia na mundu gwitwo Moses Kuria ri he muthuri gwitwo MK ri kwe guikio ciara maitho neregite gukorwo akiuga atiriri tugukua no muhaka twakua na kwira mboru inaguo uguo mboru inaguo uguo kanitha witu agatoreki ri mwandu ni mendaga kuririkanio no riu Moses Kuria handu haceke tondu thutha kuhana ta aratuhukire miario iyo riu ni okirirwo na miena yothe na ni horo wige miena irio cia GMO niguo kwi andu marauga atiriri tureko twambe twendie mbembe citu macoke makarehe GMO icio thutha twarikia guthukuma ri ni magacoka marehe GMO na ni ngoria atiriri andu makue nigetha mombe mwendie mbembe no kiuria kia mundu ndiroria na kiuria gitikioharanagirwo niguo kiuria kiria tureyuria tondu riu kuringana uria kuhana tukoretwo season andu makoretwo makigere
kagĩa gacĩra gatarĩ kega gacĩra gaceke mũno na tũkona nginya andũ aingĩ makĩherithĩka nĩ ng'aragu toguo ngakĩona Moses Kuria no solution ĩrageria kũmĩrehe no njiguaga atĩ kũringana na ũrĩa wanyita ũhoro kwenda manyitaga igua rĩgua anga thaburia ĩrarĩ hiũ ũngĩ akanyita na gĩtambaya ũrĩa akanyita ũrĩa kwenda ũngĩ na moko ũngĩ akagucia burana o mũndũ ũrĩa kwenda ũguo nĩguo ngakora agĩikara no ũrĩa kũrĩ atĩ thaburia yategũrwo nĩ yategũrwo nĩguo aikarĩra thĩ nĩ aikarĩra thĩ haya ndĩrona rĩrĩ ũnyitĩte ndũmĩrĩri no tũtanathoma ndũmĩrĩri rĩ twambe twarahũre andũ na kiugo kĩa Mwathani tũgũthoma kuma ibuku rĩa macakaya na ti gũcakaya tũracakaya macakaya 3 kamũhari ka 22 23 ũndũ ũmwe na 24 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo tũtaninĩtwo biũ nĩgũkorwo tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ o rũcinĩ wĩhokeku waku nĩ mũnene mũno nayo kamũhari ka 24 kauga atĩrĩrĩ ngoro yakwa yugaga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe igai rĩakwa tondũ ũcio nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra atĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo PM kiugo kĩrauga atĩ tondũ wa wendo mũnene wa Jehova nĩkĩo ithuĩ tũtaninĩtwo biũ nĩgũkorwo atĩ tha ciake itirĩ hĩndĩ ithiraga na ikoragwo ci njerũ o mũthenya atĩ tha cia Ngai ciĩrũhaga o mũthenya nayo ngoro yakwa rĩ yugaga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe igai rĩakwa tondũ ũcio nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra reke ithuĩ tũkorwo twĩ andũ a gwetagĩrĩra Mwathani mahinda me mothe tondũ wendo wake rĩ na tha ciake ciĩrũhaga o rũcinĩ kĩu nĩkĩo kiugo kuma ibuku rĩa macakaya kamũhari ga 22 23 na 24 na ti gũcakaya tũracakaya nĩ gũkũngũĩra tha cia Mwathani na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ njega mũno tondũ angĩkorwo mwĩroreri mahuna nĩ akũiguaga ta akuĩte ngoro kana wiki ũrĩa ĩrarĩkĩrĩire ndĩnarĩkĩrĩra na njĩra njega amenye atĩ ndathirĩte angĩkorwo nĩ ekora muoyo Ngai ndarĩkanĩtie nake ũguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩĩkĩra hinya na kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ tondũ mũthenya wa mũthĩ ndũhana wa ira nĩguo nĩ ngatho nacio tha icio rĩ kĩrute wĩra thĩinĩ wake nĩguo imũrutĩre wĩra na maũndũ makĩagĩrĩra mũno makĩria atũthome ndũmĩrĩri cigana ũna mbere tũikĩrĩtie nĩgetha tũgĩcokereria haha na magathĩti nĩ ndĩrona andũ nĩ marahũkĩte na njĩra njega nawe wĩ hau no ũtwarahũrĩre ũcio ũrenda atuĩke wa kwarahũka ũcio rĩu atagondereire Kamau ndiũka nĩ ũmenya mũthenya wa mandi nĩ ũrĩ kaũndũ keho kegucagia ndiũka nĩ ũndũ wa wikendi tagũkorwo akĩrĩ na mũbira gũkĩrĩ na mũndũ tha ici araigua kamũreketie anga nĩ kagĩrire anga mũno toguo mũndũ ũcio araigua no wende kũmwarahũra ĩtĩkĩra kwarahũra andũ erĩ atatũ na ngona mũndũ ĩtagwo Jane Karanja aranjĩra good morning ekũrĩa mwena wa Mwiki nĩ arahũkire thank you so much ngona mũndũ ĩtagwo David Miendo Macho 4 Bungoma ino akũrĩa Ingoho na nĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa andũ a kũrĩa rĩ ũngĩkora mũthuri akĩrĩa rũcinĩ rĩ no icirie nĩ capa kana ranji ararĩa tondũ arehagĩrwo mbũthũ ya njũgũ ikimĩtwo igatuĩka gĩcũrũ kĩho na ngima kamutu karĩa kanini akarĩa gothe ika hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo breakfast ona atarĩte rĩ kĩrĩa kĩngenagia na makĩria nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa methambaga maitho auma na kĩnjagi comoka harĩa rĩ njagi ĩyo nĩwe gwĩthamba namo maitho na nowe egwĩkinya nayo magego nĩ andũ makoragwo na kaũndũ kega mũno makĩria na ikara na kũu kũndũ gwĩtagwo Kakamega kũrĩa Mumias kũrĩa gũkĩendagio igwa cia cukari aya ndona mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mataiga nake arauga ekũrĩa Outer Ring Road arauga twĩ hamwe mũno makĩria ndenda nĩ mũkũngi arauga pamoja sana Helen Nyakianda wa Njũgũna nake tũkĩrĩ hamwe mũndũ gwĩtwo Vincent Ogutu arauga twĩ hamwe Baba Magi arauga Warubaga well represented kũu nĩ gwitũ mũciĩ nĩ ngatho na ũgeithanie mũno makĩria kũu Warubaga Elbagon nĩ kũhe karũgano ga kũu aya mũndũ gwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ arauga njarahũrĩra my wife Sophia Martin twana twakwa na baba witũ Mbũrũ wa Mara me Kagwathĩ Kahũmbũ gũkũ nĩ Mũrang'a county na matinde wega nĩguo arauga mwena waku marauga atĩa ndĩrona andũ nĩ marahũkĩte ndĩrona mũndũ wĩtagwo Alice Woma aranjĩra ekũrĩa Safari Park atĩ we nĩ hĩndĩ aumĩra araire wĩra ũtukũ atĩ nĩ aumĩra na akĩrĩ mĩtambo-inĩ he madamu aranjĩra ngũgeithie mũndũ wĩtagwo Mũringi wa Ngure ekũrĩa kaunti ya Nyandarua agakĩnjĩra nĩ akĩra mũno nĩ kuona njamba icio na akĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona ngakĩona mũndũ wĩtagwo Njogu wa Kamau nake akauga PM kinyĩrai hau nĩ mwatwanjia na ikinya rĩega ona John wa Kĩrĩa-inĩ rĩ arakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ
Igatho cia mwanya muno makiria ndomereri ne nyingi ndona Pam Kawamiri Naomi Mwangi Gatungu ka muhunjia wa Nyoro ari guria Gatundu ya Rugongo hamwe na andu aingi muno makiria na ndomereri ya dio thoma riera-ini guthomera twikiria twambe twikiria hanini tugicokereria ri tugicokeria na ngatheti ya The Daily Nation na ngatheti ya The Standard thoko tugikumenyithia uria maundu makihana na muno makiria ngatheti ya The Daily Nation wera kiugo horo yumene na storm over GMOs tumenye mundu gutwo MK niki kiratuma jamba ruriri ukirirwo ni ndo amerio erigite uko agitumuka nitukuhutetie icio na mundu gutwo Raila Amolo Odinga no kimukiria na njira na muno makiria na nocio ci thiini wa ngatheti ya karatathi ga The Standard oho tuko twikumenyithia ne gacira kariko tafatie kugera ni ndo wa jamu na ho tukumenyithie ne kufatie uko gikuwa ifuri ni ndo wa hihi mbura kana ni ndo wa hihi kindu gitagwo riua twamba twikiria hanini PM tugicokereria ri tumuramure magatheti kia ruriri mwana wikio ndagaga muthambia na mageria nimo mahota na nikio we muhuri biacara ugitungumania biacara-ini yaku turikoragwo turi cemba riu ni urikoragwo na kanya ga gutamburithia biacara yaku tabarĩra-ini ya kumurika biacara itiganite niyo haso matura-ini Oye mobi nehorire wathukio thaka wa kimerera nikiugo fashoni wenda ne muri toto kaundo karengoro theine asanja moraga mwele ogetwekania mekihaine atongoria mwikuburu ni uyu uripiriraine githomo turathoma tukarigia macori ninewe wathukeirie kamari tondu ukire Nairobi na ndatwire I know he's in there. Tell him to come out now. I'm not living here without him. Are you told you? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto. It's a good day, Brian. Next! Thĩinĩ wa Wega TV. Jamani kupendwa raha raha kupendwa na wewe Whitey kubuli Rumba imetamba, sauti zoni na dieri ya kumechacha. Baby calm down, calm down. Yo this your body, it puts in my heart for lockdown. Gukokonyita no rimwe tuoekete mwana ni wa mutumia kirira otoguo kiragwetwo kirira ni kirira mwendwo nĩ ire nĩ mũndũ wĩ muoyo na arendwo nĩ ire nĩ indo iria ciĩho na no wetwo mwendwa nĩ ire nĩ tondũ e mũndũrũme kana mũndũ wanja mũciari wothe rĩ wĩra wake na ũrangĩri wake he kana ga kahĩ ũthiragira mwana ũyũ wa rua thurire kiana kinene no ngiaga kumupampa no ngiaga kumutumberia nya gutumberio no wakonyo gya kirabu reke tueregane
Urimi niguo munyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ, na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV, tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi mũkaru. Going to die. Maybe not. How did you guys end up catching him? Where are we going now? To see someone about my job. I don't understand. You don't understand what? Are we going to the game? Please quit doing that. I just want to have a shot of whiskey in peace. I came to apologize for missing our appointment the other day. Oh, you didn't need to come up? Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokeria thĩinĩ wa tabarĩra harĩ kiuma ngo-inĩ gũkũ kwa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Twĩna PM wa mbarĩ ya Wameri na niĩ nĩ Kamau wa Gĩthĩnji, tũkũmũrĩkĩrĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ ithaa rĩa mbere, na torĩa tũgũkũhutĩire twĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation. PM twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation. Na nĩ wa mbarĩ ya Wamera. Wamera na ndio ya Wameri. Ndagwa Wameri ndaci no kwa ina mĩrĩ handũ thĩinĩ waku ũhiũke nawe rĩngĩ ndĩ hanyo no tũgwete rĩtwa haha ũthiĩ ũgacokie ciũria na rĩu nginya nĩ ũndũ wa World Cup andũ nĩ marĩceragĩrwo gũkinya mũciĩ. Actually nĩ tũgwĩtĩkĩrio na ngwĩciria kĩama kĩa Men's Conference nĩ kĩhoete rũtha officially atĩ rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩceragĩrwo tondũ rĩu mũbira rĩmwe nĩ ũrĩturũkagia na nĩ mũbira ndũrĩ cama rĩo rero ya nyũmba wĩika. Kau nĩ kaũndũ kaugagwo nĩ rĩrĩ nĩ andũ mena tũcera tũtarĩ twega tũtarĩ twega tondũ inegene rĩrĩa rĩkoragwo rĩ horu icio rĩ nĩ ikoragwo rĩ inegene rĩega no kaingĩ rĩngĩ rĩ rĩngĩ nĩ ũrenda kũigua nĩ kũrĩ andũ metagwo commentators nĩ maratangatha mũbira nĩ ũrenda kũigua ka history rĩngĩ nĩ ũkwenda kũigua rĩtwa ta rĩa mũndũ ũcio wabunga kũrĩa ndũngĩigua no wĩ nyũmba handũ ũkirĩte nĩ ũkũigua rĩu ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ mende mũno. Ndigwĩciria gũthiaga na ũrĩa mũndũ endete gũkĩra andũ makĩendete kwĩrora me indoors na kũrĩ andũ mendete kumĩra mũndũ ta Mũringi wa Ngure rĩ ona tondũ mwena ũrĩa ũngĩ ona akĩngwĩciria rĩu nĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo makĩ-understand nĩguo njamba ĩtagwo Macharia wa Njikũ rĩ ĩranjĩraga ona mangĩonania kũu niĩ rĩ no nginya ngonere harĩa he andũ aingĩ niĩ ngwĩciria hau noho cama ũkoragwo mena mũthuri wĩtagwo DJ Kamasco nĩmauga kaba handũ hena andũ aingĩ atĩ niho he mwaga ũrĩa mwega no wega mũndũ nĩonere harĩa araigua ngoro iganĩire batarĩ to gĩtĩa mĩciĩ nĩ horo wa ma mũbira wathira mũndũ nĩ ainũke niĩ no ũguo ndauga ndatetera atumia tũingĩre Daily Nation karatathi ka ngathĩti ya Daily Nation rĩ karauga storm over GMOs gacora mbica ya mũndũ gũtwa Raila Amolo Odinga akoneka ti mũkenu hau mwena-inĩ rĩ mbica ya mũndũ gũtwa MK na MK akoneka nĩ ta mũndũ wĩthikĩire ta mũndũ ũroneka tena matarania na nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akiuga atĩ o nĩ magũkorwo makĩregana kaimana na importation ya irio cia GMO na Raila Odinga ũngĩrora thĩinĩ wa page ya gatatũ ya kerĩ rĩ nĩ erĩte ambunge a mwaho wa Azimio makorwo magĩthiĩ kũrĩa bunge na nĩgetha marehe debate kana marehe ndereti ya kũregana na irio ici cia GMO. Augĩte thutha wa mũndũ gwĩtwo Moses Kuria kuga atĩrĩrĩ gũkua no mũhaka tũgakua tondũ araugire atĩrĩrĩ kwĩna itũmi nyingĩ cia mũndũ gũkua thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa mararega hihi irio ici cia GMO rĩ mamenye no tũkũmĩongerera tondũ kũmĩongerera ti kuga andũ matigũkua ona twaga kũmĩongerera ti kuga andũ matigũkua hihi mugĩre wake nĩguo warĩ mũru agĩtaũkwo nĩ ciugo iria ahũthĩrire augire atĩ no tũkuongerera gĩtũmi kĩega kĩa andũ gũkua tondũ andũ no
egukua no na kuri uguo ri no wega tuko tukimenya atiriri bona PM kwina ng'aragu na kwina ng'aragu GM irareho nigetha ihonie kironda giki kia ng'aragu yes iko tari kihonie kia na ihenya handu ha gwetereria tau tungihanda mbembe umuthi tuta merite ta ndatu ingigakinyanira koguo giki ni kihonie kia na ihenya na nikio thirikari kugerera minister wa wendia mundu gwitwo Moses Kuria arageragia kuga no ngucia mugirira gwire naguo ri niguo uratwikire wa kunyitwo na njira iria tagirire niguo ici ni bara tukuonanga na hihi off mic tugie atiriri mundu muthuri arari muteti niguo riria aragicokereria haria turakiugaga handu maragithuragwo ni undu wa hugiriru wa maundu matiganite koguo no aracokaga cira-ini no akiuga we arari na ndumiriri njega no ria aramikuire aramitwariro ta muteti arari bireire hihi na njira ya riri na njamba ruriri handu ha KCS no na kuri uguo ri mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni akiugite na akaheana itumi ciake kuri arakiuga andu aria makiendagia mbembe guku bururi-ini na ndakiona nginya githie ta page 3 ri marekeri no atuhe page 2 na page 3 ongerera page 3 ri ni kuna njamba itagwo Samson Cherargei ni senator wa Nandi arauga atiriri mware mbembe mihuko milioni 10 na ithuĩ ni hindi turagethire kana ni hindi turathie kugetha ithuĩ tukuragia mbembe no ndronire mundu gwitwa Ayub Sabula ri niwe deputy governor wa Kakamega marauga atiriri ithuĩ county iria tukuragia mbembe ri mbembe icio kana tukuhinyiririka ni marona mbembe icio ciingĩha igũtuĩka cia kũhatĩkwo no nĩ ngakiuga ta mũgĩkũyũ atiriri niguo kabandu maingĩhe nyama inyihe ona itakininanagira nyeki akiriguo ingĩgĩũka ri niguo ndũ ũyũ na mũkenya no akũigua handũ hegega rĩu rĩo nĩ ndeto ndĩrakĩona ĩkĩrĩtwo mũkonde thĩinĩ wa page ya 3 niguo ya ngathĩti ya The Daily Nation aya nĩ tũgwetera tũmenye nderetie kũrĩkĩrĩra atĩa no wabata nĩ rĩrĩ andũ matigakue nĩ ng'aragu niguo andũ matigakue nĩ ng'aragu nĩ twambe tũrĩ ici cionekai handũ ha tũgacoka kũrĩa tũgakaba tũngĩarĩire cio ndaigua mami agĩtwĩra mũndũ arĩ harĩa rĩ tondũ harĩa ũrathiĩ ndũramenya nĩ hana atĩ niguo koguo reke twambe tũrĩ ici ciĩho tũgĩetagĩrĩra kĩmera nĩ tondũ kĩanda rĩ gatiĩumbũraga tũthiĩ page 4 rĩ nĩ ndĩrona kanda ĩho ĩtagwo Joyfrey Maina wa Karobia nĩ mũthuri ngũmenya ũyũ nĩ ararĩ rũgamagĩra ũhoro wĩgĩmaine na ayuthi thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA no gũkũ ndahũrĩtwo mbica nĩ ũndũ wa ũguo ahũrĩtwo akenererio nĩ atumia a UDA ona akenererio nginya nĩ atumia a Azimio nĩ ũndũ wa gũkorwo athurĩtwo ũmwe wa andũ akenda arĩa marathurirwo thĩinĩ wa mbunge ya Iala njamba ĩno rĩ yonekete mwĩhoko wayo to gũthira nĩ ĩrakuĩte ngoro tondũ gũtuĩkaga atĩ marĩtwa makĩneanwo rĩ andũ arĩa anene kana andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmũtetera matiaragia makirĩte ki na rĩ mũthenya ũrĩa ndeto ĩno yagĩthiaga na mbere we arĩ kũrĩa Rivaroli mĩhang'o-inĩ ũguo atete mwĩhoko tondũ Wednesday rĩ president nĩacemanĩtie na ambunge kana mbere ya rĩu gĩthurano gĩkĩ gũkinya rĩ no igua gũkũ nĩ Thursday nĩacemanĩtie na ambunge na makauga atĩrĩ marĩtwa maya matano nĩ mũtũkwenda rĩtwa rĩa Maina wa Karobia rĩho rĩtiarĩho rĩu akakĩrigwo atĩrĩrĩ gũgũcoka gũikare atĩa ona arauga nĩahũrĩire mamu wao thimũ kana mamu wao nĩamũhũrĩire thimũ Wednesday ĩyo kĩmwĩra ũyũ mwana wakwa ndona marĩtwa marĩa metanwo na ndinona rĩaku hau ndwagĩkue ngoro maũndũ no mekwagĩra no njamba ĩno na kũrĩ ũguo rĩ Thursday nĩ yakinyire kũrĩa mbunge ngaiya na ũmenye rĩ ndĩarĩ na tai njigua nĩ kũhoya yahoire yagereire handũ ũguo street-inĩ kĩra mũndũ karĩ atĩa ndwehe nyamũ ndĩ munde thiĩ kũrĩa mbunge yakinya kũrĩa rĩ ĩgĩthiĩ na mbere andũ arĩa mamũhũragĩra kambĩ-inĩ rĩ matiakuĩte ngoro na atĩ ona tondũ angĩ matiamũĩ rĩ nĩ rĩu ũngiuga atĩ andũ makiuga atĩrĩ PM man ekacu wega no nginya matikũĩ we ũrahĩtũkĩra mĩta-inĩ ũguo andũ marakũgoca no matikũ ona magũcuka ũrĩ o hau matiramenya nĩwe rĩu njamba ĩno nĩguo ekaga ĩrakĩrania ũguo mbunge ĩkaigua mbunge makiuga na he njamba ĩtagwo Maina Karobia no kaĩ nĩ arauga nĩwe na ta-inĩ ya kũhoya agoka ingĩrĩtie ũguo tũchuom rĩngĩ rĩ njamba ĩno atĩrathurirwo nĩ mĩaho yerĩ Azimio na nginya kũrĩa gwa Kenya Kwanza rĩu nĩ mũthuri mũkenu ũyũ wa mĩaka 28 egũkorwo arũgamĩrĩire rĩrĩ kĩndũ bũrũri wa Kenya kũrĩa Iala thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Arusha no na kũrĩ ũguo rĩ kwĩna kĩũria arakorirwo kĩũrio nĩ ngathĩti ĩno ya Nation arorio atĩrĩrĩ kwĩna andũ maragũthurire atĩ tondũ wewe wa Mount Kenya na nĩgetha mahinyĩrĩrie president nĩ ũkũririkana nginya mũndũ gwĩtwo deputy president nĩaraugaga atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ no kĩrũgame
mũrũgamu Nĩguo. no nake njamba ĩno nĩraugire atĩrĩrĩ andũ marathurire nĩ kũnyenda na gũthurwo gwakwa rĩ ndirathurirwo nĩ kuonania kwĩna democracy na hau ahutie mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ nĩ hania ta hagũtuthũra ndereti ĩho tondũ ona tũngĩrora mũndũ ta Kanini Kega ũrĩa arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kieni kwatuĩka actually Mount Kenya ĩrahanire ta ĩranyitanire yothe gũtirarĩ Mwahũyũ kana ũrĩa na maratuĩka gũcagũra mũndũ gwĩtwo Kanini Kega ta ũmwe wa arĩa maragĩthurirwo gũtuĩka mbunge ya kũrĩa IR rĩu ndeto ĩyo ĩrahana ta yahana ta kũrehe warĩ mwari na ndĩrona mũndũ gwĩtwo gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Kahiga arĩ mwarimũ mwarimũ rĩ mwarimũ araugaga atĩ ahana nginya mangĩrathurire mwana wao nĩ kweli na ndeto ndĩrona ĩkĩrĩirwo mũno nginya andũ ta Sabina Chege maronaka atĩ rĩu nĩ mahanie ta manyitana na gwatuĩka mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua deputy president nĩ aratemire itemi nene mũno rĩa njamba ici igĩrĩ cia rũrĩrĩ gũkorwo igĩthurwo aracoka akĩaria rĩ andũ ararĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa mathukuru rĩ arahuha tondũ araugire atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ niĩ ndirarĩ waho no na gũkĩrĩ ũguo rĩ ici nĩ siasa na ngwĩciria nyũmba rĩ nĩ ĩrathaka wega tũtigane na icio o tũrĩ ciĩgemaine ya iala rĩ nona gũkũ page 5 marĩtwa maya no ahutia Kanini Kega njamba ĩretwo Hassan Omar ararũgama gĩturwa kĩa ngavana kũrĩa Mombatha na UDA hena mũndũ gwĩtwo Fatuma Gedi onake haha Jeremia Kĩoni rĩ nake tuga kũrĩa kwa Jubilee andũ aya kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ ta gũcokerio maracokeirio guoko nĩ ta kũrĩhwo mararĩhwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩire ciama itiganĩte no na kũrĩ ũguo rĩ kwĩna question makĩinene kana kĩũria kĩnene mũno makĩria kĩrorio nĩ ũndũ wa kũrĩa iala atĩ rĩmwe nĩ tũrĩhaga andũ aya tondũ no ngĩrora rĩ mwana wa mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga Winnie Odinga ekuo mũndũ gwĩtwo Kennedy Musyoka mwana wa Kalonzo Musyoka ekuo rĩu kĩũria kĩnene totoro andũ aya nĩ megũhota gũtũteretera wega tondũ hena ambunge mathurĩtwo iala mwaka wa 2016 kũratuĩka matwarwo kũrĩa rĩ atĩ mokire makĩbani maratathi bũrũri wa Kenya no makĩbani maratathi rĩ gũcoka mbunge rĩ mbunge ĩkĩregana na ũhoro ũcio rĩu atĩ marũgire mbere ya kamba mbere ya ndarama rĩu rĩ nĩ kĩũria kĩrorio andũ aya tũratwarire nĩ igĩrĩrĩku na kinyanĩru nĩ tũgũcokerio kĩũria gĩkĩ tũgũcokerio na ndĩronire ambunge nĩ marainũkia kĩondo kĩega we tondũ ndĩrona mũmbunge nĩ ainũkia kĩndũ 700 kwambata allowances itarĩho na no akĩmenya rĩu allowances no nginya cimbaimbe tondũ matirĩgĩthiaga na ngari cia betũrũ marĩgĩkuagwo nĩ marĩgera rĩera igũrũ marĩgera rĩera igũrũ nĩ ũndũ wa maũndũ ũkĩagĩrĩra ũranjĩria nĩ bũrũri ũgĩkũra rĩ maũndũ mathia mahana ũguo nĩguo tũrũgamire nginya rĩrĩ gatuni ge page 14 mwerekeri witũ nĩ egũtũnengera mbica page 14 rĩ rona njamba nyitĩte nĩ ngima ĩno nĩ ngima na ndĩrona kande no tarĩ chef Kaũndũ gakagoti gagĩkĩrĩte nĩ ga chef na ĩna gaciko kani gaciko rĩu gaka rĩ ona ndigwĩciria mwana wa mwaka ũmwe no igue ona mbĩa no ikue ndĩngĩũragĩka atĩ arahana ta ekũgaĩra andũ na akĩgaĩraga andũ rĩ andũ aya nĩ ingĩ mũno nona thani iria ici nyingĩ haha nĩ thani hakuhĩ nĩ nyingĩ mũno ici gwacoka harĩa igũrũ hakandĩkwo atĩrĩrĩ 8 billion and counting atĩ thani cihaha nĩ birioni 8 na no ciroka itigĩte kũrehwo rĩu ngwĩciria magĩrĩire kuonania ũrĩa bũrũri ũhana kwa ihinda rĩrĩ tondũ rĩu ngima ndĩkĩrĩ kuo na ithuothe tũkĩrĩ ahũtu nĩguo nĩ kũhũte na ona gaciko gaka tũragaĩrwo nako nĩ ndirona ta tũkũhũna ona gaciko gaka hagana gatakararutwo handũ na haha ũguo na nona nginya kũrĩa kinyangĩte nĩ kũmũ mũno nĩ gwatũkangu gũkũ nĩ gwatũkangu onake no ũrigwo rĩrĩ ngima ĩno aruta kũ na nĩtaratoga mũtwe nĩ mũtukanĩre mũno mũtukanĩre nĩ arigwo atĩrĩ ngima ĩno rĩ ngũheũ ngĩgeũ na andũ othe nini mararĩrĩra na ũngĩrora kĩmũtwe gĩkĩ gĩake rĩ ona akũrĩte maitho ũguo rĩ nĩ kũroneka maithori maya make rĩ ĩno nĩ Afrika na kwĩna mabũrũri mangĩ haha ũguo nĩ ta globe nĩyo globe ũkoneka atĩrĩrĩ nĩ thĩna wĩ kũndũ guothe nĩguo nĩ ng'aragu ĩrĩa yagĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria andũ no ũngĩrora rĩrĩ maithori make nĩ Afrika Afrika nĩyo ĩrahinyĩrĩrĩka na njĩra nene mũno nĩ katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo page ya 14 nĩguo haya karatathi ka mũthia rĩ na warimũ rĩ marauga atĩrĩrĩ TSC nĩ ĩramahinyĩrĩria na nĩ ĩratwarithia maũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire kwĩna andũ metagwo atĩ Minet nĩo makoragwo makĩrora ũhoro wĩgĩmaine na ũhoro wa
cover uhoro igi health cover ya arutani na makauga atĩ matikoretwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa njega actually makauga makoretwo makĩheo kĩndũ gĩtagwo shoddy services nĩguo rĩu nĩ marararamika na marauga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ icio nĩcio cikaratathi-inĩ ka ngathĩti ya The Daily Nation na rĩrĩ cia gabira rĩ no cihutĩtio kũrĩa gwa Standard tondũ nĩyo tũkũrĩkĩrĩria nayo rĩ mwaga ũcio tũhutie kũrĩa gwa ngathĩti ya The Standard tũrũgamĩre karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Standard karatathi ka ngathĩti ya The Standard rĩ ici cigĩmainie na gabira nĩ njĩkĩrĩre mũno gũkũ nĩ kana gabira nĩ kĩengethetwo o wega nĩguo ũhoro wĩna mwaga ũyũ mũno ona mbica maũndũ makĩhingũrwo gũkũ maũndũ nĩ marakĩagĩrĩire mũno makĩria na tũgĩkĩrora ndereti ĩno tondũ karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩno rĩ nĩ tũkũhutia nginya tũkwĩre nĩa marahingũrire mbĩtĩka ici na maũndũ marathakirwo na njĩra ĩhana atĩa no mbere ya ũguo tũmenye maya mangĩ rĩ mekĩrĩrwo na njĩra ĩhana atĩa tũkwambĩrĩria na rĩrĩ page 3 nĩ ũhoro wa kĩeha wĩ gũkũ nĩ ndeto nditũ ya mũtino ũronekanire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo wa Wundanyi nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria kwĩna mbathi ĩrakuĩte andũ mekũhingwo 26 kuma maraumĩte kũrĩa Mũrang'a na rĩu kũrĩa Mombatha maumĩte kũrĩa Mombatha rĩ kũratuĩka mathiĩte ũguo rĩ nĩ maracokire marekora handũ haceke mũno thutha wa mbathi ĩno gũkorwo ĩkĩringana na ngari ĩngĩ na kũratuĩka arimũ ana nĩ amwe arĩa marakorirwo makĩanangĩka thĩinĩ wa mũtino ũyũ na andũ angĩ 22 rĩ nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩamũkĩra ũrigiti kũndũ gũtiganĩte kana thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩ ũhoro wa kĩeha ũcio mũndũ ũgwĩtwo PM nĩ ndeto ya kĩeha no tũgũkĩra especially mahinda maya tũrorete ma thigũkũ ma mambũra nĩ wega andũ magĩe na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa barabara tondũ muoyo wĩna bata na rĩu thĩna wa muoyo atĩ ndũrĩ spare nĩguo mũndũ nĩ rĩmwe rĩega wĩikare wega na ũmenye wakua nĩ weka atĩa nora tirie ndaugire nĩ gĩkũyũ ndigatuĩrwo na mambura rĩ by the way auga rĩ nĩ ũhoro wa makahũa nĩ keru rĩu na mbeca rĩ nĩkuongerereka mũndũ kwenda kũinũka nĩ ainũke nĩguo agweta cia kahũa ndarikana kũrĩa gwitũ Kĩambu kahũa keruĩte ndĩrathiĩte kuo rĩu toguo gakeru hakeruhĩte biũ maũndũ koguo nĩ mega mĩena yerĩ ti kũru tũgũcera mũciĩ ũcio tũmenye maũndũ mahana atĩa tũrũgamĩre page 7 rĩ President William Ruto rĩu arauga we akũngania taxi ciothe gũtirĩ ciringi ona ĩmwe etekũngania na ena merĩgĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo akĩrogota makĩria ma tiririoni 4 we tiririoni 4 nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya agĩkorwo nĩ kũhingio ũũ rĩ nĩ kuga bũrũri wa Kenya rĩu tũtirĩkombaga rĩngĩ tondũ ũngĩkĩrora tiririoni ta 3 ũguo rĩ nĩcio tũhũthagĩra ta kĩgĩna kĩa budget o mwaka nĩ gũkiuga hihi nĩ tũgũkorwo tũkiuma thĩna-inĩ wa ngombo nĩ kaũndũ kega kau no rĩu kĩũria gĩakwa wa gĩthĩnji nĩ atĩrĩrĩ kwĩrwo it is easier said than done tiririoni 4 nĩ kũhoteka nĩ kĩũria kĩnene na nĩ kĩũria kĩega kĩũria gĩkĩ rĩ tũgũcokeria thutha wa mwaka ũmwe tũmenye kana nĩ gũkinyanĩra no njuge atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa mũndũ gwĩtwo president ambĩrĩirie rĩ nĩ ĩroneka ta ĩraruta wĩra no na kũrĩ ũguo rĩ andũ ake arĩ nĩ maratũmĩra mũndũ tũ message twĩho kana magatũmĩrwo ona matireta KRA thikũ ici mareta KRS Kenya Revenue Services rĩu ti authority marakũhoya marakũria na gĩtĩo nĩ marathiĩ ndigana marona ta ndĩna tũnyũmba handũ atĩrĩrĩ ona nĩ ngũka ndauga atĩrĩrĩ mambĩte kũria andũ arĩa maroneka nĩ mekinyĩire mena tũindo toguo rĩu ũngĩona ũgĩtũmĩrwo tu message twa mũthemba ũcio no kwa headroom-inĩ ĩkĩ maroraga atĩrĩrĩ nĩ kũririkana matukũ matathiangĩte mũno rĩ atĩ maroraga ũrĩa wĩkĩraga social media atĩ tondũ andũ maugaga matirĩ mbeca no wathiĩ social media rĩ mũndũ wekĩraga thuti yarĩ ngari no wathiĩ kũrĩa gwake arĩ achapaga weekend yothe party after party no ũgakora atĩ mũndũ ũyũ rĩ hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩha igoti rĩ nĩaroneka nĩ andũ arĩa mabairaga nil returns ngwĩciria hau nĩ marandora mũno rĩu rĩ wakĩona itegũ post mũno rĩ mũkĩ understand tũthiĩ page 10 rĩ arutani aciari marauga rĩu nĩ kũritũ ndoto ĩno nĩ ĩritũhire tondũ rĩtĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo CBC rĩ nĩ kĩega na tũtirarega ta aciari no nĩ kĩroka kĩna mũrigo mũnene mũno makĩria no mĩangia mũciari nĩ areka homework thikũ ici ũkĩinũka rĩ nĩ ũrahiũhĩrĩra gũtiakorwo he kĩndũ gĩtirio gĩgũbatara ume nja wethe
we rĩu ũkaigua cũcũri photocopy nacio nĩ ndũ rĩu nĩ ndũ rĩu nginya twana tũrĩa twĩ maheni rĩ nĩ tũrakomoria ciana nĩ gwĩtwana tũjanja ũguo wĩ akauga tũriũ rũciũ tũgathiĩ na sausage nĩguo kumbe gũtirĩ nĩ mũndũ enda gwĩbanga ũgacoka ũkarigwo mũndũ ekuire sausage nĩ ararĩa gũthoma ndanacokia mũciĩ na ngima ĩrĩa ũmwĩkagĩra nĩ aninaga ũmũthĩ nĩ amĩcokia na ndarenda kũmĩrĩa he mũndũ ndaiguire thĩinĩ wa memes akiuga atĩrĩrĩ kuma CBC yoka rĩ nĩ wĩra kũigua mũgomo wa arutani ndirĩgĩte kũigua na igu aya andũ marathĩnjĩrwo rĩ agĩkorwo kĩrathi kĩna ciana 30 rĩ omwana oke na ngũkũ nuthu rĩ mwarimũ ndarĩ na stress nĩ maracama ciarutwo nĩ ndũngĩkĩruga nage gũcama nĩ bũrũri ũgĩkũra njigua mũrugi mwega rĩ no nginya acame rĩu aciari aigua nĩ marauga workload nĩ nenehire mũno na makiuga timu ĩrĩa ĩrathũrima maũndũ macio ma CBC rĩ igerie gũkĩrora ndeto ĩyo nĩguo marakĩendekithia gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo capitation ya 1,400 nĩgetha rĩrĩ matige kũhinyĩrĩrio nginya nĩ kĩndũ gĩtagwo bithi na ngeciria kau nĩ kaũndũ kega tũgweterera tũmenye ũrĩa maũndũ nĩ arahũra karũheni nĩguo tũrũgamĩre page 12 na 13 page 12 na 13 rĩ gũkũ rĩ kuoneka nĩ gĩthaka ta gĩkwania mbwe tondũ ndĩrona ng'aragu nĩ ĩtindĩkire andũ biũ na njĩra nene na makĩria ithũĩro rĩa bũrũri kũroneka kũu ng'aragu nĩ ĩhĩrĩire na njĩra nditũ nĩguo ona kwĩ tũ memes tũrathiaga na mbere nĩ tũ meme twega no hihi no gũkĩonania ũrĩa andũ marahinyĩrĩrĩkĩte andũ makiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũnagũra na ihinda rĩrĩ nĩ haku tondũ ng'ombe uma magana matano rĩu kama nĩ kĩĩ kĩratũmire hana ta hĩtũkwo nĩ gĩtiribũ gĩkĩ no ũtengerere ũhoro ĩ ũgoka kwĩrira thutha tũthiĩ na mũndũ athiĩ na rĩrĩ na cividi yake page 13 rĩ no ĩrahuti cia ng'aragu na kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kũu gĩa COP27 nĩ kĩrarĩkire no na kĩrĩkaga rĩ kũratuĩka mabũrũri marĩa matongu ma West rĩ matinetĩkĩra ũhoro wa ndereti ĩno ya kũrĩ handũ na nginya karatathi ka Daily Nation nĩ nyonire rĩrĩ mekĩrĩte gabica keho ndakwĩra wathiĩ mũcemanio wona kamera ndũkanacũnge mahurĩte andũ mbica ũguo reke njere page ĩyo nĩgetha mwerekeri witũ atũhe mbica ĩyo nĩgetha ndũkanakome handũ andũ no kwĩigĩra meigagĩrĩra rĩu kaũndũ kau rĩ na especially gwatuĩka andũ mabũrũri marĩa matongu nĩguo ndeto ĩno matiramĩamũkĩra wega nĩguo gũtikĩrĩ na ng'aragu mwerekeri witũ nĩ atwethere rĩrĩ page 9 ya ngathĩti ya The Daily Nation nĩkuo ũhoro ũcio wa ũhoro wa COP27 wĩkĩrĩirwo atĩ andũ ona nĩ marakomaga nĩ marambũĩkaga nĩ ndereti ĩno tondũ harĩa ha mbeca matirerwo atĩrĩ tũkanengerwo rĩ ndereti iria maratwarĩte kũrĩa ciĩmenye na kũhũthĩra kũhũthĩra maguta ma fossil fuel na maũndũ marĩa mangĩ rĩ ndĩnakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria ta mwerekeri witũ nĩ atwethere page 9 ya Daily Nation one andũ arĩa maracũngĩte kũu na actually mũndũ gwĩtwo Kamau kũroneka atĩ gũtinaumĩra wega solution ya mathĩna maya ma weather nĩguo nĩ hega mũno makĩria tũmũrĩke ngathĩti ĩno karatathi ka mũthia nĩ agekĩra nona andũ arĩa megũcũnga rĩu kũmathite toro tondũ rĩu ndĩramaingĩraga kĩndũ kĩangenia nĩ rĩrĩ atirĩ mũkenya ũkomete tondũ gĩgakorwo ndereti nene mũno makĩria na mwerekeri witũ nĩ azoom hau nĩgetha mũndũ ũratũmĩte delegate rĩ arore kana ũrĩa aragĩtũmĩte rĩ nĩ athire amũrũgamĩra na njĩra ĩgwete nĩguo nĩ njũĩ nĩ wĩbangĩte na rĩrĩ na ũhoro wĩgĩmeni na traffic twĩre andũ ũrĩa maũndũ mahana ũkerora icio rĩ na nĩ hutie karatathi ga page ya mũico ya ngathĩti ya The Standard ndona mbica ya kĩmũndũ kĩritũ kĩmũndũ kĩgemu kĩna matonyo ma ngoikoni nĩte ngima ya brown gĩkĩrĩte ngima ĩno ya rĩrĩ ya brown gĩgĩtirĩte GMO na rĩu kĩmũndũ gĩkĩ rĩ nĩkĩo kĩrĩtwo Valencia Enal Valencia rĩ no rafungire bao ya mbere ya World Cup mwaka wa 2022 jambe no rĩ rafungire kana rafungire bũrũri wa Ecuador na marafungire bũrũri ũrĩa ũnyitĩte mbĩtĩka nĩyo metagwo the host andũ metagwo Qatar na rĩu nĩ gũkiuga atĩ Qatar nĩ mahinyĩrĩirio na njĩra nene mũno makĩria wathiĩ karatathi ga page 38 na page 39 ũhoro ũcio no wĩkĩrĩirwo na mwerekeri witũ nĩ agũtũhe page ĩyo 38 na 39 ya ngathĩti ĩno ya The Standard ũhoro ũrarĩ mũgemu mũno makĩria andũ arĩa mendete ũhoro wa movie nĩ kũrarĩ na mũthuri wĩtagwo Morgan Freeman nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ thĩinĩ wa opening ceremony nĩ aragĩkorwo ĩkĩrĩ ngemu mũno makĩria he indo ciĩtagwo mascot ya Qatar nĩ thaka mũno
muno ne gukogera mwani ule game cikia heke mundu yuka ugikirite ta gituni riko ri ari gakira no re karari ga smart karari kuo muno kama mascot kau na kuri ari kuratuika atiri andu matiranywa njohi kuri andu maranywa kajuici na to energy drink horo wa njohi ri gutire maundu ni magemu ndu kuona riu gaka ni kahana ndio tutikugota ritwa ni ndo matikire hiye no ongerera ni juice ya machungwa sharubati njega muno riu no mandu mahaga na kuria na ngwiciria ri mundu gwitoka mauri kono tuweka gacira gaka ri gwiciria maundu no makorwo makiri mega muno neguo ungicera na guku icagi-ini ri mani no igue maundu matari mega tondu koraga nyanake iria turi expect ni cigukorwo riu ina hinya ni cirahota kurima riu thaa ici ni aguthite tukombeta twiri ni arutite roko ni arutire no ikono tuwe muhano uyu wa kuria katauri ati urathi ukanywa kajuice wega guteithia ri juice nginya gutumogia na mayu neguo dini ya Ithiramu ri gwiciria ni dini ikwehete dini ya gitio muno makiria neguo rikana na mundu gwitwo Sadio Mane umwe uri aragithakira Senegal no akiri na injari no niko agicokereria akono meguthia thiini wa bitika ici jambe hende yathie Bayern Munich tone kwiriri yakinya ri ni mahuragwo mbica na njohi to he njohi makao maki advertise ta kirafu ni aregie kuhurwo mbica na njohi yo no wetanyitire njohi thiini wa mbica ya andu ta 26 yo riu ni mahete dini ya gitio muno makiria bitika ici ni kire ngemu muno makiria na wega tugwetere mwiroreria atiriri bitika ici ri citabanirio thiini wa bururi uria munini muno makiria kumuriria ciambiriirie mwaka wa 1930 bitika ici niguo cia akorwo cikihanika thiini wa bururi wa Kiara bururi itari mbere nicio bitika cia muthia guthakwo ni timu 32 na nicio bitika cia uko ci thaka muno makiria amu kuri na iharo cirikite mbere ya bitika kwambiriria na bitika ciarika ri kwina iharo cikamomorwo nuthu cikorwo cikiheanwo maburi matiganite ni ndu wa guteithiriria waki wa iharo na gwatuika ati ni World Cup ire uko most expensive neguo na kama utireciiragia haha ri kono reciria ta mwiko ni tugwe kuhiuka uguo no kono tungirora indo kuri kwina agikuu mekou angi ni security agikuu indo marendia mwiko atiri handu atari brother na ige tukira ari tondu wa Mugikuyu tondu ni kwihangira na ni amenya opportunity gituika ya kumira niguo niguo maundu makihana icio nicio direct iria cikiri thiini wa gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya The Standard hau no tugucikinyia tuhutirie twire mundu urauma nyumba thaa ici mundu gutwirораgira ri nigetha ndagacererwo ri nigetha rucio agatwirorera ri ni barabara iria kugera nigetha ndagakiringwo ni kajamu ni ngoro ngietha ndumiri ciganona tugicoke tuikirie nigetha nawe cokerie na mugeni. Thank you so much kwa hinda riri tugutengera barabara-ini citu riu gwikira ka jacket karia ngwiraga ka traffic marshal na tukwambiriria na Kiambu Road gakiona makiri sawa ni tondu thaa ici ndona ni mahingurwo kindu gitagwo happy hour uguo ni kuga andu aria maroka mwena wa Nairobi mumite Kiambu Road ni nywe tiga wakinya haria muthaiga niguo maundu marakorwo makinyitana tugithie na mbere ngona kuria Thika Super Highway gutikiri kuru muno no wona wakinya haria uguo Delavu ikurukiire haria Utalii gakiona jam ni yanjia gwithunga hau igathie uguo ikanyitana na Kiambu Road toguo mundu uraingira kuria CBD wihikahike ni tondu ndeka ciganona jam yahota gukorwo inyitanite muikari wa Limuru Road ndakugeithia ngakiona nawe kwanyu gukiri na traffic kuma haria Aga Khan Hospital guko guo ngakiona jam ni yanjia gwithunga ni yanjia kunyitana actually waga wifanga mwena ucio ni gukorwo gukinyitana andu Ngong Road nawe ngakiona ona kwanyu gukiri na jam ona gutuika ti jam ikiri nene toguo wona wage wehikahika wahota gukorwo gikinya wira-ini utagucererwo muno andu akuria Jogoo Road ni kimekire mundu gwitoka mau tondu ndirona jam inyitanyite kunyitana kuma haria Makandara tukite oguo Shauri Moyo tukinya haria Muthuru ari maundu makarugamaka tukona ni bumper to bumper mwena uria wa Jogoo Road Landis Road andu aria marathi Gikomba na haria mwena wa Kamukunji gakiona hakiri na muhatikano munene wa ngari toguo ikoni urathi mwena ucio utuike wa gwibanga andu akuria Mombasa Road kiri njuru muno ni tondu ni marateithirio ni Madaraka Expressway iyo gakiona ikiri nywe no mwena uria ungi gakiona jam ya Mombasa Road ni nyitanite muno especially ugiuka nigetha wingire haria Helsilas Avenue gakiona hau maundu ni maratuika makunyitana oro wega gumana hau tuthie kuria mwena uria ungi haria Wilson
naho ndona hakiri na jam ndinamenya niki gya gituma hanyitani uguo tugeko ni urakigera mwena ucio utuike wa gwibanga uguo niguo barabara citu ihana na ni wega ukimenyerera kana kama ni uri wekora we traffic ni ri ugakirutaga thimu gaku to ni wakenda guthikiriria kama una PM ringi nake he mundu ngi nake orokire kuria atarimite ugakigwa ni gagithie toguo haria he jam ni wega ukihinge gacicio wega na tugiathikire borithi rikire barabara o ndomwe na matawa ma barabara niguo ni ngatho cire no akimenya uria maundu makihana ni kumenya tuice turi uko kigerera na riu tumurike ndo maricigana na mundu gwitwo Paul Maisha rauga gatura gatanga tunde ni ngatho na gwitu ni kuri kundu gwitagwo gatura andu gatura magaithike muno makaria atongoretio ni muthuri witagwo Chifu Chege ni ngatho cia muno makaria Naomi Mwangi asante Maina wa Nyeri mundu gwitwo Deda ni mukungi ni ngatho Peter wa Kigumu Shosho asante sana John wa kuria kirei-ini mundu gwitwo David Miendo macho 4 arauga tuhe muno makaria na mundu gwitwo Geoffrey Githemo arauga Kihuti supermarket Mukuru-ini Central Inn mena Shosho watwana Shosho watwana nake akajira demora huria mundu gwitwo Elijah Kimani wa kuria Kadara Gatongo wa muhia wa kamuhujia wa Nyeri arauga tuhe muno makaria wone ngatho cia mwanya muno makaria mundu gwitwo Pamka wa Meri asante mundu gwitwo Maina wa Nyeri asante msanii wa Bogo Gathi wa Kamiri thukure gwitwo Elbagon gwone ngatho cia mwanya muno makaria na ugeithike muno makaria nake muthuri ucio jigwa ari mwandiki wa mohoro na ngatho cia mwanya muno makaria no kwa gitwirorera muthuri ucio wa fata muno makaria kuma kure mundu gwitwo wa Bogo Gathi msanii ni ngatho cia mwanya muno makaria gatagati ka ndomiringe nyinge tuko tugikiria hanini nigetha tuko tukihe ihinda kanya ukoro tukiamukira direct muthenya wa muthi ni waracokeria ukiri wa mbere na mugeni waku direct yuko hana atia kama ni joni wendete wigithia muno na ndagutwiria ni menyaga we andu amenda gutonga ati wikinya 45 wakorwo wehereire maundu maya riu nigetha kagecera kau kamenyeri ndina muthuri mutiku wetagwo PK kana Peter Kimani akorwo kuria kwa na Willands riu ni agugiuka haha nigetha agitumenyithie mundu enda kuigithia ri ni kamutaratara kariku kagiria kugerera ni njigukorwo imwe na urio ngi wina kabuku na karamu ngiandika nigetha ukioe notes niguo na kaundu kangeni ni riri wina PK na we PM we ni ndirarehe ri na ketagwo PN to ne Pauli Jugona ko tukeria nake muthenya ndugicenjie ri tondu indona maundu macio tamara ni gikara haji ke de thirikari nigetha mugora oe giboko ni ngatho cia mwanya muno makaria tuikirie tugicokeria muracokeria na PM mena mugeni wake mundu gwitwo PK na ni gicokeria tugukorwo twina PN maundu megoko makiri mega muno makaria tukirora uhoro wa biashara na hi mundu uria ngikuria kuma haria thi thirikari irauga andu mekurie kuma haria thi ithu tumenye we muigi wa biashara ukuiga atia kigina na ukorwo ugikuria na njira hana atia muthenya wa umuthi ukiri muthenya wa Monday ti muthenya wa kugodera ni muthenya wa andu gukira na maekorwo maikiarahuka maundu makoma makiagire muno makaria tugucokeria hana mundu gwitwo PM ni ndicokeria hawa ciehanda thaa igiri twina mundu gwitwo PN na akiagitwire horo wa tugwibanga atia mundu akomba arore mbeca ciake atia mundu akuiga kigina na njira hana atia macio mothe ni muthenya wa umuthi ugo ndukahutie mutambo na twina maundu maingi mega muno makaria tukuharire twina mundu gwitwo PM